Nĩ itura ria Guben na Rock ya mũhuro kuria kuri na wagagu thutha wa ndũrĩrĩ igĩrĩ cikaraga mwena ũyũ gũkanĩrĩra na gũtiga indo nyingĩ ithũkangĩtio ũndũ ũmwe na ikuũ cia andũ atatũ na angĩ kĩhĩri makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũyũ. Kĩagago kĩrĩa kĩraumanire na kũragwo kwa mũrĩithia ũmwe wa mahiũ ũrĩa mahiũ make maracokire kũiywo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie tharĩkĩra ya kwĩrĩhĩria na gũtiga andũ atatũ makuĩte na indo cia mũigana wa mbeca itoĩkaine icinĩtwo. Mkitaka amani, tufanye biashara na mandugu zetu. Tufanye biashara na masemeji yetu, kwa sababu hii watu tunapikana na wametuua. Ni mandugu zetu, ni masemeji wetu, ni jirani wetu, tumekaribisha. Bila sisi kuweka hii silaha chini, tunataka mtuletee mwalifu ameua mtu yetu, tujue ameua na ile kitu sisi tutataka kusikia ni tatizo kamili liko wapi, na hilo tatizo mlikabidhi kwa serikali. Na mimi nawaahidi serikali itashughulikia vile inavyostahili. Thengia wa munini wa County Commissioner wa Narok Ronald Mwiwawi kugeria gwetha urumwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici, nyũmba ingĩ nĩ iracinirwo utuku wa gũkĩa ũmũthĩ. Na atakimbia mpaka sisi tunaanza tustushe na sisi na ile njaa ya jana tukakula vitu kupunguza hiyo maneno. Hii vita ilianza tangu juzi. An innocent man, a peasant farmer was killed. Mali zake haijapatikana mpaka saa hizi, na wale ambao wameua hatujawapata. Hiyo ndio imesababisha hii vita yote unasikia saizi baina ya hawa makabila mawili. Ũndũ ũrĩa rĩu kũratuĩka kũrĩ na macibũ maracogera njũkanĩrĩro ĩno kuma mĩena yerĩ. Na chief anajua hii maneno, anapanga watu wake atuongoje huko njiani atupige. Rĩu aikari nĩ morĩtie thirikari kuoera ikinya rĩa maratabania tharĩkĩra ici. Yuko watu wamepata jeraha, kuna mshale. Kwa zingine jana tulilete kuna mshale. Tuko hospitali hapa ya Narok level 5 na tumekuja. Yuko watu tangu jana hajatolewa mchale bado mpaka saizi, na watu wanazidi kuletwa. No na kuhana oro ũguo, thirikari nĩ ihotete kũnyitana gũcokia mbũri 67 imwe cia iria iraiyĩtwo. Na ikawa tumefaulu kupata mbuzi 67. Wakawa 33 peke yao ndio hawapo. Hata tukaulizana, kweli huyu ni mwizi wa kuiba mbuzi? Kũringana na County Commissioner wa gĩcigo gĩkĩ, harĩ bata atongoria ndũrĩrĩ ici kunanĩra njũng'wa na gwetha kĩhonia kĩa njũkanĩrĩro ĩno. Obara ici igĩthiaga na mbere na gũcaca, aikari mehokete thirikari atĩ nĩ kũmateithĩrĩria gwaka ndaraca ya thayũ na ũrata nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa ngucanio ici na oho kũgirĩrĩria ũndũ ũyũ ndũkanahanĩke rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wanjikũ, Huwa Wanjikũ.